nigetha hihi uthuthuria ugithie na mbere na njira njega naguo muingi ugakorwo naguo ni undu wa gukorwo wina haho na maundu maria makoretwo mekuo mirurungano ya Gen Z ikuiri irakoretwo ikiuraganwo kihorera magakorwo magikinya itura riu na njira nene muno ona Raila Odinga tora aragikinyiria ku muthenya wa ira ndamonire na ngari yake musafara wa ngari ciake urahurwo na tia gas muno tondu handu hothe akionekaga especially hindi ria bururi uhana uguo hana mirurungano no nginya igikiumira nigwihoka ati DCI ni mekuruta wira mwega ni kurabatara mature kihumo kia maundu maya ni kiriku tondu ni kurerikana mirio irakoragwo atinangetio na njira ihanaine hihi nitumegutwira kana ikiri na ciega ciothe na kiuria kinene ukeyuria niki kiratumite makorwo makierekera mwana wa kairitu tondu na tumenye andu aya mundu umwe kurarikana ati ahurirwo thimu agitwo ni mundu atoy agitwo ni mundu akiuma ihenya agithie koguo na tondu ni kuri njira iria uthuthurio kiambikagwo ri ni tukwenda ndeto ino matuko matanathie muno andu makorwo magikimenya niki kirarire kiria kingi niguo gutiga ni ndegwire DCI ningekuwa hihi kwahota korwo ni medical practitioners arigitani mena ungumania ukarikana hari biashara ikoragwo ithi na mbere ya kwendia ciega cia miri ugaikorwo hihi DCI no arekwa ona no makorwo mari maundu-ini maya na marakiuga uthuthuria no ugithi na mbere nigetha makiumburia niki hasa no nekio turuga uria tungienda ri na no wega DCI kuhena speculation no ithu ni ithu tugiko tugi speculate we otonio mena equipments we no wina maundu mothe ndegwire nio marauga ni maranyitire thimu fulani cia umwe wa aria maratete aruna maramakora kuu maundu maya matiragirwo ni gukorwo mekikite na ni waririkana he mĩario irega kwario ni munini wa mutongoria wa bururi akauga ruhonge rwa kurogota ndumiriri niruo rwa NIS ni ruragonderera wira-ini tondu maundu ta matwatiagwo ni gukorwo tukimona thiini wa acha ni magondereire ni makomete na ngwiciria mundu gwitu Gachagua ni ndahititie tondu maundu maya ri we amaugire o kuhitukirira ona tutioe maundu ta maya magoka kuoneka riu tugite na maundu ta maya ri na agacoka bado no arekwira kuhota gukorwo ni muragani tore wetagwo Onyancha ni kimwana kiria giathia gikiuragaga atumia na ndirarorete TikTok hari kimwana kingi kiyumiretie gikauga andu airetu memenyerere muno kuria Kayole na icigirira cia Naivasha tondu hari mwanake nake urathie na nduthi wira wake ni gutheca airetu nyondo na nyunjure na kahiu agacoka agethara ngetha no nake maundu ta macio no mekwenda ningi na gitindikanwo namo ni honge iria ciagiriire na ruhonge rwa Gachagua nurute wira uria rurehiagirwo mbeca rurute no ndwa maundu ta macio magithie na mbere he maundu utangi understand uria mirite na toti mwire guti mundu wikua miri na nathi ate ndangite ni athi acokere kana ko ni kimumu kana akakirehe kimumu kana rori igathi haria terathie kware igathi igageita koguo ri ni tukwenda gukorwo ruhonge rwa Gachagua kwenda gukorwo ki up the game in a way nigetha maundu mangĩ tugerie gukorwo kana igakorwo irakuo ni mwana tari takataka cia githie gute tondu gitumi kia ikirwo makonia ri kirari kiriku na ni ndewe ino ni different na Shakahora tondu Shakahora ni mutitu andu mathiete niguo na mathia ni kwihinga mathia na mwiri wakoragwo ubuthite wi intact riu guku ri megicagi kihurite andu ri niguo na miri gatinangio ri we need ni tukwenda kuya no ta hena nduma nene muno kabisa hena nduma nene aya tugithie na mbere reke tucoke karatathi kana mbae mwere tucokerere ndeto ino ya Raila Odinga na turerwo na njira ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩoneka ta gũthũkia maundu muno makiria kuri William Ruto nĩ ritana rirakorirwo rĩkĩrekererio ni mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga muthenya wa ira agicera kuria mwena wa Embakasi kuria mĩrĩ ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũgĩethano ka mĩrĩ ĩtanyihĩire na nĩrakorirwo ĩkĩhithũkio mundu gwitu Raila Odinga ni arakorirwo agikiuga ati mudegwitikira na ndagukorwo akinyita itemi thiini wa miario ya President William Ruto akoretwo agitia handu haha ri ndona tari hari rehe wari mwari tondu ni ndirarorire hinya uria wina Gen Z ri
ti hinya twagirwo nĩ gũkenerera tondũ ũtarĩ na harĩa ũgaitĩrĩrwo bũrũri ũyũ no ũthiĩ nduma-inĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 10 na niĩ ndĩrakenire hĩndĩ ĩrĩa ndĩreyonire Martha Wangari wa Karua, Raila Amolo Odinga ũcio na arĩa angĩ mauga hihi nĩ gũthondekwo IEBC nĩgetha kũngĩkagĩa nduma makĩria rĩ no gwĩtanwo gĩthurano kĩa hi na hi at least hinya ũyũ wa Gen Z rĩ ũgĩitĩrĩrwo gũthiĩ gũthondeka thirikari njerũ. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa ningĩ na mĩrũgamano ĩno yagĩa ya Raila Odinga akauga we ndegũthiĩ dialogue no ngona haha rĩ na he mũndũ ũkũgwetete ũhoro ũcio rĩ kana ndona tarĩ mũhunjia wĩho nĩ hagĩire nĩgetha metĩkanĩrie ũhoro wa dialogue rĩ maretĩkanĩirie naũ tondũ the main players a maũndũ maya marathiĩ na mbere thaa ici nĩ Gen Z. Nĩ Gen Z marabataire gũkorwo magĩikara thĩ matemanie maũndũ marĩa maramagia matemanie issues ciao na maheane way forward o enyewe ona okorwo nĩ mekũ-include andũ aya angĩ arĩa tũmenyerete akorwo this as Gen Z driven initiative angĩ makorwo me thutha na tondũ Gen Z nĩ maheanĩte platform ya kwaranĩria na mekũrĩa thĩinĩ wa X yes president o tũrĩa ũrĩa kũgĩa gĩikaro nao yes actually iyo no ĩkorwo ĩ njĩra na mĩario ĩno rĩ ĩtiga gũkorwo ndĩraiguire ĩno ĩrenda gũthiĩ thikũ 6 wa mbere nĩ maratuire onio maratuire issues nĩ irĩkũ ikudiscusswo nĩo maratuire kũrĩa gũkwarĩrĩrio nĩo maratuire nginya namba ya andũ arĩa mekwarĩrĩria na nĩ horo na Gen Z makiuga atĩrĩrĩ mmetuzoea hizi ni stories za jaba na ũkaigua angĩ makiuga sisi hatubongi we are not bogging tutiraria ithuĩ na mĩrũgamano ĩyo ĩngĩkinya handũ hahana ũguo rĩ nĩ kũrehe thĩna. Wa mbere Raila Amolo Odinga nĩ akoretwo agĩkũĩrwo nĩ Gen Z atĩ nĩ ngeithi cia gũthiĩ gũthondeka thirikari ya ũrũmwe nĩ warathiĩ gwetha nake mũrunawe president wa bũrũri wa Kenya President William Ruto rĩ akorwo nake ona mĩario yake no ĩregemeire gũthondeka thirikari ya ũrũmwe ĩrĩa niĩ no njuge kwa ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ no ikorwo ĩkĩhonia amang'i ironda iria twĩ nacio no tũtigĩte Gen Z nja nĩ tũgũkorwo tũtegũthiĩ wega. Gen Z cirĩ no cirĩga kwĩra ũyũ mũrera maikare thĩ aibe athiĩ haraihu na siasa ni akĩmakĩmwĩra rĩu nĩ ihinda ritũ mwatuonirie njĩra Raila Odinga no horera no rĩu rĩ twerekeire harĩa tũrerekera rĩ Maina Kĩhumo rĩ niĩ nĩ ngũhoya ũhoro wa dialogue rĩ ũheo ihinda na o ũguo mĩario ĩrathiana no amenya ona gũkũ marakĩaragĩria X nĩ rarĩo mĩario nĩ thiĩ na mbere tondũ marakĩaranĩria meragwo marendwĩrĩrwo harĩ ũndũ ũngĩ ndĩrona hena kaguoya keho president nĩ aretigĩrwo kana nĩ arekũĩrwo gũkorwo hihi nĩ amuĩte biũ kana nĩ arenda maranĩrie na kĩrĩa niĩ ingĩhoya president tondũ niĩ nĩ ngwenda kũmũsupport o hanini nĩgetha at least bũrũri ũkĩagĩre tũtingĩtũra mĩrũgamano ta ĩno nĩguo wabatara bũrũri ũikarwo thĩ nĩ andũ mawendete na tũmenye njĩra nĩ ĩrĩkũ. Wa mbere nĩ aroire ikinya rĩega mũno na aranjirie na rĩrĩa inene rĩa gũbuta baratha yake ya mawaziri rĩu nĩ ikinya rĩega na nĩ inene no ningĩ harĩ ona maũndũ erĩtwo nĩ Gen Z ahingie no arahingia okorwo nĩ kũrũa na ungumania rĩ kũu Gen Z marauga matigũikara thĩ marĩrĩrie ũhoro wa kũrũa na ungumania amba woere arĩa manyitũkĩtio na ungumania makinya nĩgetha tuone wĩ serious okorwo nĩ andũ kamati ici cia mbunge rĩ nĩona mũndũ ta Kimani Ichung'wa Osoro marĩ o mbunge-inĩ ona marĩ kamiti-inĩ icio makoragwo marũgamĩrĩire nĩ mambe metane ĩtagwo PAG ya UDA party kana Kenya Kwanza party andũ acio makorwo meheretio iturwa-inĩ onekane he makinya aroya nĩgetha ona Gen Z yanjie kuona tayari kwaranĩria nao kabisa no hĩndĩ ĩrĩa mararora makona maũndũ mangĩ bado no marahithĩrĩrwo rĩu ũngĩroko nĩ ũhoro wa fertilizer ĩno fake ũrĩa ĩrathire Gen Z no ĩraigua andũ aya matirĩ serious na ithuĩ na matiratuoya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no tũririkane atĩrĩrĩ 1992 1991 rĩ kwarĩ na mĩhuhũkano o ta ĩno na mĩingĩ ĩrĩa yakoragwo ĩtongoretio nĩ Raila Amolo Odinga na nĩkĩo ndĩrauga heo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire onake na nĩgetha gains iria twagĩire nacio 1991 1992 tũtigoke ningĩ gwĩcite haha gũcionoreria haha thĩ na mĩario ta ĩyo nĩ ĩranyitĩtwo mbaru nĩ mũndũ ũgwĩtwo Badi wa kĩama kĩa ODM ũngĩririkana 1997 rĩ
he mundu ari na mirugamo minene ya kiuteti teno wetagwo Matiba wa Njindo. Matiba wa Njindo kuma kwaria kwa Nyumuranga ri 1997 yatwirire tucina ibande tutigathie guikia kura na haha niho ndirona Gen Z murugamo wa Gen Z uhana ta Matiba wa hindi iria ni mururu na riu nie nguhoya atiriri turegaregerie kana hihi kugie na ruhonge fulani kana mwaho fulani ugukorwo giikara thi urehe kindu tugwita sobriety tondu na hindi Matiba ona thi iguru muno ri Moi wa Kibaki ni amuhorerie na akimwira hihi ni tuthie githurano nitwitikire githurano giikwo andu ni matige gucina ibande na ona haha ndirona Gen Z ni mekubatara riri hinya umenaguo ri werekerio no heo njira kabisa na aria mangi uhe njira ri na ndirauga Gen Z matire na uwezo ucio ri andu ta Raila Odinga ni matiga gwikio kunene ona utuko na ndironi ni maigiria guoya ni maigiria heho tondu riu ta maandamano thiini wa bururi wa Kenya ri ndungigweta maandamano wage kugwetaniria na Raila Amolo Odinga ni tawe urari monopoly ya maandamano no kwa ihinda riri ni araigua ni atunyitwo kurogire kiuru kiramukua taba kiramukua taba aya tugithina mbere na kumurika maria me ngatheti-ini ici citu tugitoka karatathi ka namba imwe no yaguririkania ati ndina mbeca ndina thedi box ni ithano cagura box iria ukuona tario ina kindu kiega niko itukira *317 hash ni *317 wikire gatakata ka ciringi 70 nginya ngiri imwe ciringi 70 nginya ngiri imwe ucagure box imwe hari ithano na nigetha wihotanire nginya ngiri 500 ni *317 hash cagura gatakata ka ciringi 70 ikira ciringi gatakata ka 70 nginya ngiri imwe ucagure box imwe hari ithano na ni ukorwe na kanya kega kwihotanira nginya ngiri 500 no tukiinekire ikire karire ndagika 25 ciokite muhotani witu ikire karia mbere ni ukorwo ari na kiria akiri nakio tucoka tutika namba imwe mundu gwitwo Koome ni arakiutigire karathi ka namba 6 ndeto yake nayo ndrona ni tamburukitio na njira ndaya muno makiria na tugakirwo mahitia maria mundu gwitwo Koome akoretwo ekite na maria maramukostire wira wake undu wa mbere kuratuika ati ni akoretwo agitetera anini yake o hindi iria marerikana ni marahuthira hinya mukiru Koome kwa ihinda riri ndironire maandamano ma thutha tiga maria matongoretio ni Raila Amolo Odinga ri hindi yo ni akorirwo akionekana na akaruta mikari muno no mirurungano eno yekwo ni Gen Z ri kai Koome akirakie ngeciria ahatuire arikwo kamukwa kari ahagikirwo akerwo ni athitangwo kwa igoti nene thiini wa thi International Criminal Court ri na mundu gwitwo Raila Amolo Odinga akimera mundu othe akue kamera ya thimu yake handu hothe ona muthigari urahuthira hinya gukira kiwango kiria kirikanite akorwo akidocumentwo nigetha makorwo mena evidence ngona Koome taingiriirie heho hau na ngwiciria nikio akorwo agigitiga wira ya utigire ningi ni etekeria borithi ikorwo ikihuthira hinya muno na kukorwo borithi ikihuthira hinya muno ri haha tukuga uhoro wa dialogue ri no kigiria kimwe kiratuma Gen Z maigua atiriri tutigukorwo tukiaririria na andu aya angikorwo turathii kwaririria na andu aria maragituhura ukona ni aragikire wega ni kwehera na munini wake ugwitwo Douglas Kanja aragituika wa kunenehio tukuhoya atiriri ikundi ici ta ici gwitwo IPOA ri iheo gitio tondu Koome nake ndaracihea gitio ni kuratuika oversight bodies ici cia IPOA Internal Affairs Unit ni arakoretwo agiciteaniria na nicio cia muthondekera gacira ga kuinuka aya iyo ni wegwo mwitemengeri na wega wa maundu ta maya maandamano ta maya urona ri na mirurungano eno ri niwe turehagira reforms ta ici na nikio turahoya atiriri mirurungano eno riu twehere bara
tondu tutigitura bara tutigathondekera mawatho ma gututeithia bara onoko tutigukiamba kukinegotiate ni twina mikana mwena uyu na mwena uyu ri mikana iyo ni hingio nigetha riri mwaka ungi ugiuka ri tanu tu celebrate ga maundu maria makirwo na thutha mirurungano ya 91 92 ukigia na watho mweru tukiripeal section 2A tugikorwo na IPPG tugithondeka maundu mariho riu na hindi no ri nitugie na ihinda oko ni mawatho ta ma borithi kuhuthira hinya ni guikarwo thi kumenywo ni hari hegutaitanwo hanini nigetha hindi ngi kaumira maundu ta maya ri tutigakorwo na ikuo ta iria twakorwo tugicamania nacio kabisa. Aya nituhutie karatathi ka namba igire hanini turerwo kuri na tax force ri atukorirwe githondekwo na nirakorirwe kihithuria ati ni gukoretwo kuri na andu makoretwo makirehe dawa restricted medicine guko bururi-ini kuma ja wa bururi bururi uyu witu ina horo uguo to miri turekuirwo ciega cia mwiri ni igagethwo ni kuratuika kwina human medicines na biological products ona food supplements cia diet cikoretwo ikiingira bururi-ini na kumbe ni dawa citetekiritio igaikorwo igitwo ni illicit trade na ni horakora CEO wa Public and Poisons Board ereto Poisons Pharmacy and Poisons Board Dr. Fred Siyoi ni araugire biashara yo ni koretwo igithii na mbere na ti biashara njega aramita illicit actually mori gatiriri these products could potentially be harmful ne product sigekorwo ni guthukia miri koguo ri na or ineffective koguo sigia gukihuthirwo uria kwagirira no iratuika ni illicit koguo iroka gukuna njira iri takiagirire koguo ni ndeto yu gukorwo kihitanwo nayo muno makiri ndeto njega to ni ngurikana na hau kabere kwa nakorwo na uhoro to uyu na gwakorwo ukirehwo antibiotics ciatumaga bacteria iria itiroehagira mirimu ri cigakorwo ikigia na hinya wa kuigitia dawa iria ciari kuo uguo ni ikwenda ithuthurio na aria maraki twarana na biashara ta icio magikio ngono na moero makinya thank you dada tugarurire kidogo ya Kenya kimwe no ni twabe tuthika karatathi ka namba 4 haha ria kianda karatathi ka namba 4 haha ria kianda President William Ruto aroiga ati the country is on right course despite challenges na tugakirwo mundu wetwo president arauga horo ye recent challenges iria aravicita mutongoria wa bururi ni cigukorwo cigikihanda bururi na gutuma ugaruruke na njira iria ikiagirire president ni arekire wega na ihinda riega muno na riagiriru gukira riria riake na corona president wothe wa hau kabere indi arekirie kugia na ihinda riagiriru ria gufuta baratha yake ya mawaziri riu ena ihinda ria guikara thi na thure na nie ninge muhoya nigetha na tukimunyita baru tumunyite baru na njira njega kuri America ri kwari na president wetagwo Abraham Lincoln na ni akinyire handu agithura thiini wa baratha yake ya ma minister agithura andu aria nginya matageithanagia no mundu ena gikiro gia kuigana ena qualification cia kuigana kurugamirira wira fulani ena integrity ya kuigana ndarekwirwo uhoro wa ungumania naki na ena experience ya wira andu tacio nio turabatara makorwo me baratha ya mawaziri na to nginya makorwo mari ya UDA to nginya makorwo mari ya Kenya Kwanza fatani makone ya Kenya na ndirakwira president agioya ikinya riagiriru athie athure andu mena uigiririku ena ihinda ria gwithamba na ena ihinda ria gukorwo agithondeka bururi tondu tutire na ihinda ria gukorwo tugiokaria economy itu turabatara andu tia guthie kuheana ngano tia guka gututahikira toria mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua erega kumera ndaga tuthurire andu aguka gutunyururia kabisa stiri andu magukuro makinyitie gikiro aya tuthinwa gatheti ya Daily Nation karatathi kana bae mwende tweria ka gekirire aurito muno makiria turarwo horo ye police theories na kumana na ikuiria cikionekanite so far kuria kwara-ini mwena wa Embakasi na kuratuika atiriri theory iria twakorwo tukihutia nyingi muno makiria mundu gwetwo ni Mohamed ni Amin Mohamed Amin munene wa DCI right various hypotheses including involvement of a serial killer oro igie madagitari rog
practitioners na cio akugetha ciega cia mwiri na guciendia activity koguo na since the victims the atumia ni kurariga niki kiragithie na mbere na ninde tuga turahoya mamitwarithie na ihenya niguo tondu maundu ta mama magithi na mbere bururi-ini especially hinda-ini ta riri ni horakora nginya Gen Z ri taru ni magakorwo makigua guoya hindi ria metwo uhoro ni wa dialogue makoria turathi guikara thi na maundu ta maya no marahanikana nithu turatuika affected tondu ni ndirarire DCI no arauga ningi miaka ya andu aria marari hau to atumia tati nginya miaka yao ni kuma 18 guthi 35 na no amenya Gen Z age bracket ini iyo gwakiriga hihi kana no Gen Z ningi marakiuragwo ni mikora gogo nende to ibatie gukorwo githuthurio ni agirire na nigetha tumenye kana na ndienda gu speculate uguo koguo tukutigera ruhonge rwa DCI ni kuruta wira kihinyo mahinda maria makiriho hau kianda kidogo turona mundu gwitwo Trump na ndio nginya na thakame ni ahutirio haha gutu Trump assassination scare as the White House path gets clear hari thirwo gutu kurambro ni rithathi na thutha wa ndagika 2-3 ndirona ya ngundi iguru arauga fight aha ni turakuo o baby ri tukwenda kaundu turahithanio ona guku America ni meke uthuthuria matuhe agona ni maraturehera tundu tutari twama kana ni thinema hihi kana ni thinema go aishu ko ni thinema no kaundu gaka no kamuteithie muno andu makione uroga no turathura ithurano cie maundu maingi no uria maracinda no uria ni twatia ni kuratuika matirake na bida ni nige mutumia uretwo twatia Kamala Harris na Kamala ti munini wa uria wa Biden ndiramenya wega uria harathi hau tondu haha candidate agicenjanirio gatagati togorona kamutheo nicio nake ri no ni amatengeretie Trump ri ni amatengeretie Trump ni maguthurite wega biu na nikio kuna proposal ni kuroneka ni gucenjanio kuria haria gongo tondu Biden ni akioneka akarundo tene Biden yaoneka na miakari na megutha mawira ri matire ho ni mathiete matigiarite muno hau ri tatu ni amagugika matwarane ithuĩ twina ciitũ nditũ gũkũ bũrũri-inĩ ithuĩ twabe tuhinyie maitu reke twambe tuhinyie maitu thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard karatathi ka namba ĩmwe tũrorwo in eye of the storm na tukerwo atĩ this could be the toughest week for President William Ruto as he faces an acid test na tugakirwo horo wigie mere o turaria uhoro wayo irakurithurio ko ena maundu maingi ni ngakinya handu ngamuiguira discussion ya cabinet uhoro wigie dialogue ino nayo ni rehire thina bao thina ni mauga no magucoka bara marauga Tuesday will occupy na tũrona tene many prayers ni mareganite no horo ye conversation ino irakorwo ikendekithio ni president amwe ni marauga tutigwaraithio gukuruhanio tewe tahingiria andu uria mwerani na niho ndirahoya atiriri president ni ambe atacukie makinya maiganona na kuria angiteithiririo aria mangihota kumuteithiriria etikira ateithiririo oe makinya maiganona andu mage macokie confidence nake nigetha magie na ihinda ria guikara thi nake tondu handu haha hangiaga miario deputy president ni ariga kuga ni arona nduma mbere na nie ngona ta ndumeno na gatari we no iroka kuhinga na Gen Z tondu tungituika ni tuguthie bara riu ni nguona karatathi karandika uhoro wa cabinet ndirakingatirwo counties tigietereire mbeca kungithianga na mbere tutari na cabinet ri mbeca ici guthie makaunti-ini atia uguo ni gugukinya handu uria arehire devolution ni mundu weciritie kunene tondu thaici bururi thirikari nene ina wagagu no ugakora taru kuria na ikuru gwitu ri development no irathie na mbere barabara no irekirwo maramu borehole no cirenjwo no riu ni hakinya handu ati kigina kiria keguo ni gukorwo gigithie makaunti kwa ihinda-ini riri ni kirathi gitingiarite na kiria keguo ni gukorwo kihitukitio ni cabinet hatire uguo getikania na ngathĩti yo yandika ati
president witũ ihinda-inĩ iritũ mũno tondũ rĩu rĩ nĩ cabinet ekwamba gwĩciria nĩ egũthura nĩ dialogue ekwamba kwaria na arĩa mararega kana nĩ Gen Z ekwamba kupambana nayo yakiuganĩra occupy gũkũ na kũrĩa na no menya rĩu nĩ haritũ tondũ mũndũ ũgĩtwo Komeri Jafeth rĩ nĩ athĩana marũa ma gũtiga wĩra na nona harĩ ona push bwana Raila hĩndĩ ĩrĩa arĩ na kũrĩa Kakamega rĩ araugire matirĩkanĩtie na rũhonge rũu rwa birithi atĩ ona mũndũ ũgwĩtwo aramwĩtire Bungei ũyũ wa gũkũ Nairobi atĩ onake nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩinũka rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ no twetereire makorwo makĩiga thayũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno ya Gen Z bũrũri ũyũ ndũrathiĩ wega ona hanini na nĩ ngũria arĩa manaũnyitĩrĩra hau kabere rĩ nĩ magerie kũhĩta itanakĩra kabisa aya mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo gũtiramenyekana ũrĩa arenda tũrerwo Kalonzo tough stand against dialogue spirit opinion karatathi ka namba 7 gaka ka ngathĩti ĩno ya The Standard tũroria atĩrĩrĩ Kalonzo nĩ njĩra arethera kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere andũ aya niĩ ndarora rĩ othe matururĩtio nĩ Gen Z Gen Z nĩ ramatururia biũ tondũ wathi kweherera Gen Z ũyũ ũgetara ndũrĩ ho rĩu ona Kalonzo ndamũrora tondũ rĩu rĩ ndĩramarorire hĩndĩ ĩrĩa magĩthire kuga nĩ megwĩka dialogue kĩama kĩa Wiper kĩarĩ harĩa kĩama kĩa UDA kĩarĩ harĩa kĩama kĩa PA kĩarĩ harĩa Wetangula arĩ kũrĩa na Ford Kenya Musalia Mudavadi arĩ kũrĩa na nĩ ANC ino ragĩtuĩka rĩu ningĩ nĩ gũgĩtuĩka dissolved na marĩkia kũingĩra kũrĩa makĩingĩrire thingira gũkĩarangia rĩ kũu nĩ metĩkanĩirie atĩ nĩ megwĩka dialogue meciria ma tofauti andũ arĩa meyumĩririe kũregana nayo okuma tene rĩ nĩ ta Jubilee mũtwaiguire mũndũ ũgĩtwo Jeremiah Kioni nĩ twaiguire mũndũ ũgĩtwo Martha Wakaru acio nĩ mareganire tena ũhoro wa kwarĩrĩria biũ no ngona Kalonzo na Raila Amolo Odinga ta meciria rĩa kerĩ nĩ thutha wa kwĩrwo nĩ Gen Z sisi hatubongi nĩ arĩirio na bonga na nani arakinyĩirio horo yes koguo tũkatũ nĩ agũgũthiĩ na nĩ tondũ wa mahinda tũrũmona gũthiĩ na mbere rĩngĩ no wega njage kũhĩtũkĩra gatathi ka namba 3 tũcoke ka ngathĩti ĩno ya People Daily nĩ tondũ rĩu ũhoro wĩgiĩ grade 9 rĩ select grade 9 learners to take NEC pilot exam today nĩ marambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ pilot nĩ kuga nĩ take nĩ ta kwanjĩrĩ kũgeria nĩ kũgerio nĩgetha yake faulu rĩ ĩthi na mbere ya kũfaulu ningĩ wathondekwo ciana ici nĩ ikuona ũhoro koguo hena ciana iracagũrwo o thukuru nĩgetha magĩtuĩke kĩonereria kana makĩgerie ũrĩa grade 9 maũndũ ma gũkorwo magĩikarĩte and no tũmawicire wega tondũ rĩ no wega kũhũthagĩra ciana ta no tũmawicire wega andũ arĩa mambagia ndeto rĩ nĩ makoragwo merĩ na ihinda rĩega na ihinda iritũ all together citwaranaga hamwe haithuru twĩrĩkĩrĩrie tondũ wa kiuge atĩ ithuĩ niĩ ngauga atĩrĩrĩ nĩ ngũcoka kũrĩa gwitũ Naikuru no itanacoka nĩ ngũthiĩ ngĩhoyagĩra William Ruto abute nginya advisors ake ameherie nĩgetha arehe hope kũrĩ Gen Zs kũrĩ opposition na opposition no ngũmahoya magĩe na ihinda rĩa kũnina ũhoro wa mĩrũgamo mĩnene ya kĩũteti nĩgetha tũgĩe na gũikara thĩ na kwaranĩria kana tũkwaranĩria X-inĩ kana tũkwaranĩria mĩtandao-inĩ kana tũkũhũthĩra ũmemerekia wa studio cia mohoro tũgĩe na ihinda rĩa kwaranĩria no twagĩa na mĩrũrũngano bara kuma January nginya December tũtigũkorwo tũgĩthiĩ na mbere hanene ngagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta studio cia Kameme ndakena mũno asante sana wacoka kũrĩa Nyaikuru tũgeithanĩria mũno nĩ ngũmageithia na mũkĩrĩme gũkũmia tũrarĩma makorobia mũno tũratirie tũkĩmahanda ira na Mheshimiwa Gathambi na mũthĩ no igua tũrathiĩ kũrugũria bathi na tũrugũrie kĩndũ gĩgwĩtwo cukuru cia TTI yes kabisa asante sana thank you atagwo Kĩmani wa Kĩmani kuma kũrĩa Nyaikuru nĩ city tũcoke twambe tũikĩrie hanini nĩ tũgũka nĩgetha tũke kayũ ka rũrĩrĩ na tũgerie kũgariũra na maũndũ maya marathiĩ na mbere tũranie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere no ũcio wĩhotoreire bũrũri wa Kenya no ũcio twĩhotoreire arenda gũtũninũkia na no wega tũrie na arĩa mehokeirwo mawĩra rĩ maikarĩte mwena ũrĩkũ onokorwo thirikari ĩko handũ hothe kana borithi ĩko cia handũ hothe rĩ orona ithuĩ tũkeyũria hĩrĩa maũndũ marekĩka rĩ
ni tutuika concerned nigetha tukorwo tugikiuria niki haria kireko aya ugu nugo tugo tugikiurania twacokereria no hinda riri no gaguririkania no ni no kwamba kwerera mwaro no kania gukunengereria mbeca kuringana na box iria ucagurite hinya *317 hash *317 hash ikira gatagata ga ciringi 70 70 bob nginya ngiri imwe koguo no wikire any amount in between ciringi 70 kana igana rimwe ucagure box imwe hari ithano no ukorwo ina kanya ga kwihotanira nginya ngiri 500 ni *317 hash gatagata ga ciringi 70 nginya ngiri imwe box ile gucagura no ni okay kunengereria bia tuke na direct ndugathie kuraihu Kameme TV. Hii season enjoy na GoTV. Beste yako wafuta. Tuna connect na ligi zote. Jishikie GoTV leo ujinice na the best futa live on SuperSport. GoTV. Love it. Nyitanagira nanie DJ Kariz nanie Wangari wa Macharia o muthenya wa mwambiririo kinya gatano ucina guciagete wikare iyo angesindwetie umba ongore kurehera tafarira wendete ya kurekereria kodi Kameme TV kuma thainya kinya thaa thita Bire mokenu itia waku turuthie Bire mokenu tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa Rwanda Bire musemanio na ndira kinya tene Bire musemanio na